Nyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika ni mwihoko wakwa ni watinda wega reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Kieha na maithori kugumira itura ria Gotho Njuki-ini Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mwiri wa muiritu wa ukuru wa miaka 22 gukorwo uragitwo na njira ya unyamu na mwiri wake ugateo mugunda-ini wa kahua. Kama wewe ni mwanaume kamili, kubali tushidane fairly. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki na uria wari munini wa President Rigathi Gachagua guthie na mbere kung'ethanira gicwini kia ubunge kia Mbeere North kuria matinda makimathira kurahuranĩrio ubunge na tigiti wa ciama ciao ngũrani rĩrĩ kambeini cia ithurano nini ikirie kuhingwo. Mutongoria wa bururi William Ruto gũteanĩria ũhotekeku o wothe wa mbara kwĩyumĩria gatagatĩ ga bururi wa Kenya na Uganda ĩgiĩ iria rĩo hĩndĩ gũkũ nake President wa Uganda Yoweri Museveni agĩtũgĩrio nyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Na atongoria makanitha ũndũ ũmwe na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kũria aciari mamehokere imwana ciao iria iragimara mambũra-inĩ maya ma kũhinga mwaka gũkũ othe makinyĩrĩria ta gũkorwo arĩo magĩrĩire mũno kũruithia ihĩ. Origi ngakunyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Tukĩambĩrĩria atĩ itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Gotho Njuki-ini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwĩrĩ wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 gũkorwo ũragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo mũgũnda-inĩ wa kahũa. Kuringana na Musa Kiura uria niwe ithe wa Jacqueline Ruguru mwari umire muciĩ muthe wa Jumapili hĩtũku na ndaigana gucoka na makoretwo makimwetha no umuthi niguo meteirwo mwĩrĩ wake kuria makoririo tinangĩtio ciĩga imwe cia mwĩrĩ na ugaitĩrĩrio acid na nĩuronekana nĩarambĩte kunyitwo kĩa hinya mbere ya kũragwo. Wainaina wa Kĩarie nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno ya kĩeha. Ni muigi wa itura ria Gotho Njuki-ini Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga maiyũrĩtwo nĩ kĩana kĩmako thutha wa kũhithũkia mwĩrĩ wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 oragĩtwo na gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ wa kahũa. Kuringana na Ikari, mũndũ gũkĩte gũtua thara mũgũnda-inĩ ũyũ nĩwe wonire mwĩrĩ ũyũ na amenyithia Ikari. Na rĩrĩa twoka twakora nĩ mwĩrĩ na mwĩrĩ ũcio nĩ wa mũirĩtu na mutumia ucio ndena njara na ni mundu aronekana ikarangite bau kabida karaibu. Ndoka ndakora ni muiritu munini ni munini niwe urombo ningi hau ndari guoko na mwiri ni uroneka wina inflammation. Kuringana na ithe Musa Kiura mwari Jack Ndogoro wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ararĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa college wa Embu na mũthĩ wa kiumia nĩguo okire mũciĩ kwa itũra-inĩ rĩa Kamũgũnda agĩcoka kumagara na arata ake no ndaigana gũcokereria mũciĩ. Akinjita na thimo kanithani akinjira baba ndĩ mũku kinjia uma kanithani umbe savi nyungiuma na ngimuvingũrĩra nyũmba kuma bau ndiamuona rĩngĩ. Mũthĩ wa Jumatatũ mahũra thimũ yake ĩkĩamũkĩrwo nĩ mũndũrũme ũrĩa wameririe amũtigĩire amĩtware mũciĩ-inĩ kwao na ĩgĩcoka kũrehwo bamĩrĩ ĩno ĩgĩcoka kũra riboti ceni-inĩ ya borithi ya Kĩanyaga. Thimũ yake nĩ yabũrirwe na mũndũ akĩmĩoca na agĩcoka akĩrete thimũ mũciĩ nĩ andũ athatu makiuga kara mabere mamenũkĩrie. Rĩu kiuma bau no kara nĩ twaribotire kũndũ gũgĩtwo Kĩanyaga police station no gaturagĩtagĩra investigation ya thirikari rĩu no gatwakibũra thimũ tũra mwĩrĩ nĩ woneka gũkũ na 25 tuona nĩu. Ũmũthĩ mamenyithio kũrĩ na mwĩrĩ wonekana itũra-inĩ rĩa Gotho na rĩrĩa mekinyirie makora nĩ mwana wao ũrĩa gũtinangĩte nyondo ĩmwe guoko na uma na nguraro ingĩ agacoka agaitĩrĩrio acid akĩonekana nĩ ekũnyitĩtwo Kenya mbere ya oragĩtwo. Mwĩrĩtu ũcio barĩkĩtwo yakĩtwo gĩko kĩnene mũno kinya aciari nĩ twaigua kĩeba mũno tũnamo na twamaiguicĩra
yani twa mabata ayo mwingi muno makoro na umire mwili ucio njare mwana nyondo mwe ndini ya light na aroneka take mwitiri kinu thasi ndia kabya mwili ona aroneka alambite kunyitwa kia binya agikomithia giko giki MCA wa wadi no Timothy Kariuki Sadi augite ni giko kia magigi kiria gitabaneirio muiritu uyu guku akienda honge cia ugiteri gwika mituki guthuthuria na gwikia ngono ria matabanetie giko giki kioguni ubarandenge yumisa ando maguko njukiine na ngariama nitukorwo na thayo ona mungibetani na mundu giko gya kuraga mundu tigiko kiagiriru na tigiko kia bata na tikiboto tondu moyo kana akorwo kuna icio kira gikena bata ni kwaraniria ona kirikaniro niguo kiugaga ukai tucire twi hamwe tuone solution yondu Sedioritie muingi kwa kugerana ngero hindi iria mahitania indi makarumirira makinya maria magire magwetha thayo na tukauga ni turaimisa nginya thirikari na nicio ni mego cooperate nigetha investigation yekwe na nigetha family yebe kiboto gyake handu-ini ha Kameme TV kuma itoini ya Ngotho njuki-ini Gicuku kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiari. Kugena kuo mutongoria wa bururi William Ruto ni ugite gutire na ngucanio yothe na bururi wa Uganda igie gicukiro kia mirigo kia Mombatha iria-ini rio hindi akiuga mabururi maya meri no meguthie na mbere kurutithania wira kiwonjoria ona unyitaniri-ini wa ukuria. President yaheanite ugi uyu ari bururi-ini wa Uganda hindi ya kuhingura kiganda gia uthondeki wa cuma mwena wa Tororo gia kambuni ya Devki kuria ningi atugiritie tabarira ya gutambia muberethi wa maguta kuma Eldoret nginyagia bururi-ini wa Uganda gatagati ga tabarira ingi toria mohoro wa Ndung'u aratariria. Kiaria hindi ya kwarira waki wa kiganda gia cuma kia Devki mwena wa Osukuru Tororo Uganda, President William Ruto ete mweke uyu gutheria ciigie thiriti ya Kenya na Uganda na makiria riboti ciigie ngucanio ya gicukiro kia mirigo kiria Kenya na Uganda ihuthagira iria-ini ria uhindi. President augite riboti cia ngucanio itire na muthingi wa oma ndeto iria augite no mihuhu. I know people in the journalist space, and it is good I speak about it here, tried to create an impression that Uganda had said something to the effect that they need to access the sea by all means. Let me assure the naysayers that Uganda and Kenya are brothers and sisters. Mweri-ini uyu wa 11 riboti cia ati Uganda ni yathagathaka kwambiriria mbutu cia mai-ini ni ciarehire hahu Kenya kuona Uganda ndiri na muhaka o wothe wa iria. Riu President Ruto akiuga bururi wa Uganda nduri mugirie kwamukira motungata magu gicukiro-ini gia Kenya. Uganda is assured of the access to the sea through Kenya, and that is why we are not only extending the pipeline, we are also extending the road, and we are also extending the railway, because we believe that this region needs to move as one. For those who want to engage us in negative talk, we want to tell them, please give us a break. We do not have time for negative talk. Ishara-ini riri President no ahithurite ati kwendio gwa kambuni ya Kenya Pipeline kuri ruhonge kiumbe gutigotunyukiria Kenya na Uganda shares kambuni-ini ino akiuga mabururi maya meri nimo megukorwo na gicunji kinene. The government of Kenya will be divesting up to 65%, and I am happy that Uganda is prepared to co-invest with us, because that Kenya pipeline facility is not just a Kenyan facility. It is a regional facility. We're going to co-invest in that one together, all the way up to the Congo border, so that we take. And even these people who steal fuel from vehicles, they will not have to chance to steal because it is in the pipeline. Now, Garimoshi, the standard gauge railway. That one I want to congratulate him
moving from Naivasha to the border now. Hindi ya kirugorio kia mwaki wa kiganda giki kia Shuma, mwikirigiti wa kabuni ino ya Devki Group na Red Raval, origi ni acokerete mierio yake ati President William Ruto afatie gwathana miaka 20 akiuga ni ahotete gutura mieke ya mawira. We must first and foremost believe in ourselves. Very few people can invest the kind of investment that Raval is putting in our region. And I hear that East Africa spends 5 billion on steel products, steel imports. You have heard that Kenya spends $800 million. That's what the president told you. So this is really squandering of Africa's resources. That's why you see the GDP is stunted. Your Excellency, congratulations. Again, I will repeat, although Constitution doesn't allow, but I will say you should be there for 20 years. Because we would like, I know last time when I said, Likwana pigwa sana, lakini, if you want to remove the unemployment in the country, we need this force and put the things in order in the country. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwo nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugetigana na icio, aciari arĩa marĩ na ciana cia tũhĩ iria iragimara kwa ihinda rĩrĩ nĩ moritio matware ciana ciao kanitha-inĩ iruithĩrio kuo rungu rwa kĩama gĩa athuri a kanitha wa Gatoreki CMA. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ciana ici kumana na mbara njũru ĩrĩa aingĩ matũngagio hĩndĩ ĩrĩa maruĩra mũciĩ, o ũndũ ũmwe na gũthomithio kĩrĩra kĩogomu. O kahinda-inĩ o kau athuri a kĩama o nao nĩ morĩtie aciari mamehokere irua rĩa ciana ciao nĩguo makorwo makiamũkĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa Mũgĩkũyũ. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Magongona ma irua nĩ hĩndĩ manyitithĩtio thing'a na o mũciari arĩ na kanya ga gũcagũra kũrĩa angĩenda mwana wake agimarithĩrio. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekererio kwa irui parish-inĩ ya Riara, Father Steve Gitau nĩ orĩtie aciari gwĩtĩkĩria ciana ciao igimarithio rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa athuri a kanitha wa Gatoreki gĩa CMA. Most of you are very lucky. Juu mmepitia mahali hapa, mahali some people have organized, they have been taking care of you, isn't it? Mmekula mzuri, mnakunywa mzuri, mkimaliza mtaenda mzuri. Wakati yetu, I told you I was alone, I was not in a group. Then after a few months, almost a disaster happened. Kũringana na Father Gitau, ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra ciana ici nĩ irarorwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gwĩthema ikuũ iria ikoretwo ikĩyumĩria thutha wa irui kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ thĩinĩ wa marua ma mĩciĩ-inĩ. Kuna watu huko nje wanawangojea, wanafikiria sasa wataenda kuwafundisha mambo ya kuwa mtu mzima. Sio yote mtakayosikia ni ya muhimu. Maya mokĩte rĩrĩ nao athuri a kĩama mathiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe irua rĩrĩa makoretwo magĩtabania rĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Tofauti ya kugimarĩra mũciĩ na gũkũ kwĩna ũtiganu mũnene, gũkũ mena ũtaaro mwega, na ningĩ makorwo mena mĩtugo, makorwo mena mĩrĩ mĩega, na hatirĩ mwana wothe wana thĩna. Irua nĩ kĩndũ kĩa bata, o mũndũ nĩ ataragwo kuma ũnini-inĩ wake ona akagimara mũthuri mũkinyanĩru. Makĩaria mwena wa Tumaini Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, athuri aya nĩ mendekithĩtie thirikari cia matũũra thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũiga kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria aciari kũrũgamĩrĩra ngarama ya irua kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Anyende kũria magavana ma Mount Kenya region ona mekĩre mbeca thĩinĩ wa budget ma support culture itu, boy child, girl child, woman child, single parents, both parents, andũ othe mateithio thĩinĩ wa
bũrũri witũ. Kaunti-inĩ ya Kiambu, athuri a kĩama kĩama nao nĩ morĩtie aciari kũrũmĩrĩra na kinyi mĩtugo ya ciana ciao nĩguo matikogore kĩmĩtugo na gũtigĩrĩra nĩ mararũmĩrĩra mataro marĩa maramũkĩrire hĩndĩ ya irua rĩa ũndũire rĩrĩa marahĩtũkĩirio. Wĩna wĩra mũnene mũno wa kũmenyaga mwana ũyũ nginya harĩa athire, akiuma cukuru agereire ha, no macemanirie nake, no maracera nake, tondu iyo tumitaga peer influence niyo ina thina muno. Ciana ici nirarikirie kwimenya kuya mataro amenya nginya kuhura nguo ciao. Ciana icio ngibara nicio riu ni theru ni kumenya kwibarĩrĩra, gwĩthamba, mundu kuhoya tukuo twake na gwicokanĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Riboti ĩyo ĩratunengereria mweke wa gũthũmũra o hanini, ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi Washege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Mwirori mwende nĩ ndacokereria tuthiĩ na mbere na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie, na nĩ atĩ rũhonge rwa kũnyabara wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ rwa NTSA rĩu nĩ rwĩranĩire gũtabania mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na ngari iria itarĩ na wagĩrĩru wa gũkorwo irĩ barabara-inĩ, iria itarĩ na mũtambo wa speed governor kana iria ithogetwo. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia mĩtino ya barabara makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas. Maya nĩyo rĩrĩ kũhithũkĩtie atĩ makĩria ma ngari 800 nĩcio ciyagwo oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ,
ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie ataaramu a mĩtambo ya kĩrĩu ya gũturaki ngari gũthundũra mũtambo mwerũ wa kĩrĩu wa kũng'ethanĩra na ũici ũyũ wa ngari hamwe na kũhũrana na thibidi nene iria ngari ikoretwo ikĩhũthĩra mabarabara-inĩ. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Uthii wa na mbere ũrathiĩ na mbere wandandũkĩte ũguo noguo ũhĩgĩrĩru na ũgĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu ũthiĩte na mbere na gũthundũra mĩtambo ya kũhũrana na tũrĩa nĩme na mũno makĩria tũrĩa twĩkuruhanagia na ũici wa ngari ciene. Maya mokĩte rĩrĩ ciĩko cia ũici wa ngari ciongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na research ĩrĩa twĩrĩga gwĩka nĩ twatete ngari iria ciũraga harĩ mwaka nĩ kĩndũ ngari 800. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie ataaramu a mĩtambo ya kĩrĩu gũthundũra mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta GU Track wa kũhũrana na ũici wa ngari. Tondũ wĩra ũyũ tũrutĩte na engineers a gũkũ Kenya arĩa mathomeire gũkũ Kenya arĩa mena ũhoti wa gũthundũra maũndũ. Gadget iria twekĩra ngari-inĩ, ngari ĩyo ndĩngĩũra twĩkĩrĩte gadget ĩyo. Na tukauga ati tondu twina guarantee na device ya twikirite tungigwikirira ngari ure no twore compensate 20% ya value iria twikirite value ya ngari yaku kana ya kigina kiria kia ngari yaku. Murugamiriri munene wa kambuni ya Nebsam Solutions County ya Mombasa niwe Samuel Kanini ningĩ niugite ni manyitanire na ruhonge rwa kuramata uigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA hamwe na ruhonge rwa borithi niguo kuhota kuonanagia uira wa mbica kana video cia ngari mbere na thutha wa mutino kuhanika ũndũ ũrĩa ũkũhũthia ũthuthuria wa mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ mũĩ mahinda ũrĩa mathiĩte tũrathiĩ tũgĩũkaga na mĩtambo ya kĩrĩu maũndũ megiĩ security. Mũikarĩri gĩtĩ wa ruhonge rwa NTSA mwena wa Mombasa Hati Mwashetani nĩ atũgĩrĩtie kambuni iria irĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũrana na mĩtino ya barabara, akiuga thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kambuni cia andũ kĩũmbe iria irĩ na kĩoneki gĩa gũtigĩrĩra barabara gũkũ bũrũri-inĩ itinatuĩka gĩtumĩro kĩa mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ. Kuhana ũguo rũhonge rwa NTSA nĩ rugĩte nĩ rũgũthiĩ na mbere na gũtabania mũngũrũrio wao na kweheria ngari iria itarĩ na wagĩrĩru wa gũkorwo barabara-inĩ gũkũ rũkĩũria matereba othe kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩ tũthiĩte mambura-inĩ ma Christmas. Mimi na wasii wa Kenya tuweni makini, tujichunge ili tulinde famili zetu. Alafu wajue kadri tunapokwenda kimaisha kuna solutions zinakuja kwa matatizo yetu kama speed governor. Speed governor ni sehemu ambayo ni muhimu kwetu sisi na wale wenye magari na wananchi wa Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Mũingĩ wa matũũra matiganĩte mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matarĩirie bata wa ũnyitanĩri wa thirikari na mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe nĩguo gũkinyanĩria motungata matiganĩte ma ũrigitani matũũra-inĩ ta ũthũrimi na ũrigiti wa mĩrimũ ya maitho. Aikari aya makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra motungata maya gũtarĩ marĩhi maugĩte thĩna wa wagi wa mbeca nĩguo tũmĩte andũ aingĩ mahatĩrĩrio nĩ mathĩna ma mwĩrĩ marĩa kaingĩ no magirĩrĩke kana mahonwo mũndũ angĩambĩrĩria kũrigitwo tene no nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ matihotaga kũrigitĩka. Mwandĩki witũ Francis Mwangi wa wĩra na riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa ACK taũni-inĩ ya Ndaragwa nĩkuo mũingĩ wa mwena ũyũ ũrekinyĩtie mĩhang'o-inĩ ya gũthũrimwo na gũthondekwo mĩrimũ ya maitho. Arigitani maugĩte mĩrimũ ya kũgĩa njereri na allergies nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire aikari mwena ũyũ na njĩra nene makĩhinyĩrĩria bata wa gũtabanio kwa mĩhang'o ĩno mahinda kwa mahinda. Arwaru a Buku arĩa magĩrĩire gwĩka operation mũthenya wa rũciũ rĩu nĩ tũkũorganize through courtesy ya Kajabi ũrĩa magũka kũrĩa gwitũ Nairobi mathondekwo at no cost. Moka mũthenya wa rũciũ gwĩ Friday magaikara meko operation Saturday mũthenya wa kiumia macokio kwao hatarĩ kũrĩha ona kĩ na mandũ moka kũrĩa Nairobi nĩ maheagwo gĩa kũrĩa gwa gũkoma na matũ kũinũka kana meko operation nĩ maheagwo ndawa hatarĩ marĩhi mothe.
Most of the people mena allergies na the other half mena jereri na andu acio monekana mena jereri turamatwara Nairobi nigetha magathĩnjwo free of charge courtesy of Kajambi na macokio guku Ndaragwa. Arwaru matarĩirie thĩna mũnene ũrĩa ũtũmĩte mĩrimũ ĩno gũtheremera maitho-inĩ mao nĩ wagi wa mbeca na kũraihĩrĩrio kwa motungata maya. Nĩ gĩko kĩega mũno gĩkĩ mũndũ etĩkĩrĩte gwĩka kũrehe kũndũ gũkũ tondu service imwe tũtingĩgacimenya ona tũthirikanaga tuga mũndũ arĩ gũkinya mĩaka nĩguo maitho mora waĩkirwo oro ũguo nĩ service tũtangĩona na nĩ nguga atĩrĩ gĩko gĩkĩ eka-rĩ nĩ gĩko gĩa gũteithia bũrũri nĩ gĩa gũteithia itũra rĩrĩ na gĩa gũteithia andũ angĩ kinya tuma na harara-inĩ mataroĩ ũhoro ũyũ. Medical campaign ĩna bata mũno tondu andũ ũrĩa ndona matirĩ na ũhoti wa nginya kũgũra nginya eye drops koguo medical camp ciĩna bata mũno tondu nginya gũkũ Ndaragwa-rĩ the nearest hospital nĩ Nyahururu hospital na ona mũndũ ndangĩona feo it's a distance koguo medical camps ici-rĩ nĩ njega tũhote gũkinya itũra o itũra o itũra. Anyiti itemi arĩa matabanĩtie mĩhang'o ĩno magĩtongorio nĩ Joseph Kamau kana Kajambi ũrĩa ũnyoteire gĩturwa kĩa mũmbunge mwaka wa 2027 nĩ mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga thirikari na ikundi cia andũ kĩũmbe nĩguo gũteithia mũingĩ. Maũndũ nĩ mawoya na ũritũ mũno tondu matireciretie ati no makinyirwo ni mandagitari aya makoragwo maumite kuraihu na mundu no age mbeca cia kumakinyira no tureheirwo itura riri a Ndaragwa ni twacokia ngatho muno tondu andu aingi ni mathondekwo atumia akuru ciana ona arĩa mena njereri othe ni mathondekwo na gikundi kinene ni kioywo. Handu-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Mweri ũmwe tu mbere ya arutwo arĩa marekire kĩgeranio kĩa grade ya 9 maingĩrĩte grade ya 10 ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa senior school, mathukuru mamwe ma andũ kĩũmbe nĩ mambĩtie kwamũkĩra mabuku marĩa arutwo acio marĩthomithagio namo grade ya 10 mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Maya mokĩte o rĩrĩ namo mathukuru ma mũingĩ mathiĩte na mbere gweterera kũrekererio kwa mabuku macio kumana na thirĩ mũnene ũrĩa thirikari ĩtarĩ ĩrarĩha acabithia a mabuku maya. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ matuko matarĩru thama ya kuma grade 9 gũthiĩ grade 10 ikinyanĩrio mũtaratara-inĩ mwerũ wa CBE ũndũ ũrĩa gũkorwo wĩ mũgeni makĩria sekta-inĩ ya gĩthomo. Arĩ mweri ũmwe tu mbere ya thama ĩno mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ mambĩtie kwamũkĩra mabuku ma grade 10 marĩa arutwo marĩthomithagio na rungu rwa mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBE. We look forward to starting this new journey as it is as everybody anticipates for it to be different and hopefully be a better improved version than 844. I believe we have the books, we have the labs, the teachers have been retooled by the government, so I believe we are ready to take off on that front. Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa All Saints kaunti-inĩ ya Embu ũrĩa nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa mamũkĩrĩte mabuku maya na kwĩharĩrĩria wega makĩria gũkinyanĩria thama ĩno. We have been able to allow our teachers to prepare themselves in terms of the terminologies, the teaching methodologies, and the pedagogies of CBE in preparation for senior school. We are well ready in terms of the teaching staff. Our compound, our facilities are well equipped in preparation for the senior school, that is grade 10. We are keen in terms of building them, in terms of their confidence, which we believe, especially when dealing with the boy child, that is a foundation that they need to be having right now, is to be confident young men as they come into today's society. So we're looking forward to building that for our young generation, because we know this is the kind of people who are going to be tomorrow's leaders. And we need people who are confident about who they are, where they are, and why they're going to be leaders in this society that we're living in as well. Kũringana na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ, mabuku maya makinyĩte thutha wa gũkinyanĩria meharĩria mangĩte irathi na rabu. Key thing is that you're working towards winning, which for us took over 6 years. So I can assure you we failed, but at the end of it all, we were consistent, we were passionate, we were driven, and that's actually what gave us that championship mindset. Mamũkĩrĩte mabuku rĩ mathukuru maingĩ ma mũingĩ mathiĩte na mbere na gweterera na gĩthethũko kwamũkĩra mabuku ma grade 10. Ngucanio ya marĩhi ma mabirioni ma mbeca kũrĩ acabithia mabuku ĩgĩthiĩ na mbere na kũiga mathukuru ma mũingĩ ũgwati-inĩ wa kwaga kũhũra cabi thabarĩ ya gĩthomo gĩkĩ kĩgeni. Areas that need
improvement more so from the government. All I can say is, of course, is to ensure that the curriculum is not too heavy on books for the parents across board and for the schools. Ataramu gukiri uguo makiuria thirikari kuingiria ndũgamano ĩno nĩguo kũrehe ũigananu wa ciana ciothe gĩthomo-inĩ. I think as private schools, because we purchase directly from the publishers, we are not affected by the delay of books. We are actually well equipped and ready to purchase, but a plea to the government, because all the students are part and parcel of government framework. I would urge the government to speed up the exercise of rolling out the books and be ready for the transition into senior school. Ona gukiri uguo ni mahinyĩrĩirie mũtaratara wa CBE nĩguo mwagĩrĩru makĩria harĩ kwamba mũthingi wa mĩtũrĩre ya ciana nyingĩ kumana na ũhoti waguo wa kuonia arutwo kwĩkĩra maũndũ na moko. CBE curriculum is actually the best for our generation. There's a difference between the curriculum itself and the system. The curriculum is well designed in a way that it equips our learners with the right skills, the right attitudes, and the right experiences for them to be ready for the job market that is well deserving of a well-prepared individual. Part of CBC was about the mindset of the students who are leaving the schools and how they learn. That's why there is more or less emphasis on exams and so on. And CBC was crafted with all the science that is known in the world. I believe it was well researched, but more so I believe there's a lot in terms of mindset of the students, which parents and teachers, but more so parents, need to be told why it was crafted like that. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Mwiroreri riu turaingira itena ria gatatu ria mutamburuko witu thuku wa umuthi. Thirikari nĩ ũrĩtio ĩkĩrĩre kũgacĩrithia sekta ya ũthondeki wa indo na ĩigithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire sekta-inĩ ĩno angĩkorwo nĩ ĩratanya gũkinyanĩria muoroto wa gũkũria ũtonga wa bũrũri na kũũtua ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30 yũkĩte ta ũrĩa President William Ruto arongoreirie. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ugĩtio ho thirikari nĩ yagĩrĩire kũigithia na njĩra nene sekta-inĩ ya gĩthomo amu gĩthomo nĩkĩo mũthingi wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno.
Sekta ya uthondeki wa indo gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire nginyagia gĩcunjĩ kĩa 7.6 harĩ igana harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri na ĩkandĩka andũ matanyihĩire 350,000 ona gũtuĩka ataaramu maugĩte kũrĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa gũkũria rũhonge rũrũ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga ahotani thĩinĩ wa ikereka rĩa kana rĩa Jamhuri Kenya Awards, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrabatara gwĩciria kerĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrwo ya gũkũria rũhonge rwa ũthondeki wa indo angĩkorwo ũtonga wa bũrũri no nginyagia ũkũre. You realize that our GDP in terms of Kenya is actually affected negatively by manufacturing. That tukiendelea kukuza manufacturing in what we call manufacturing in Kenya, it affects our GDP the other way around. Ndĩndĩ augĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 mĩthiru ũtonga wa bũrũri ũkoretwo ũkĩgucio na thutha nĩ gũkorwo atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa iganda cikoretwo cikĩrehe indo kuma nja wa bũrũri na gũciohera gũkũ werũ, akĩheana mũhiano wa kambuni cia wendia wa maguta ma kũruga. Ile kitu ambayo tunatumia dollars mingi sana kama Kenya is actually the input in edible oils. Then how is it that a sector that is the number 2 importer in Kenya passes to be a manufacturing sector? That is what I'm calling all of us to think about. Mũhiano ũngĩ ũrĩa Ndĩndĩ aheanĩte nĩ wa sekta ya ũthondeki wa ngari, akiuga atĩ sekta ĩno ĩtigĩirwo wĩra wa kũnyitithania icunjĩ cia ngari, na rĩu akiuga atĩ nĩ nginyagia bũrũri ũthondeke mũtaratara wa kũhũthĩra indo iria ciumĩte gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa ũthundũri. We have, for example, automobiles companies in Kenya, but do they actually manufacture or they assemble? I'm just triggering our minds. Kũringana na Ministry ya Wonjoria na Iganda, thirikari ĩtanyĩte atĩ rũhonge rwa iganda nĩ rũkuongerera itemi rĩrĩa rũnyitaga gũkũria wonjoria wa bũrũri kuma gĩcunjĩ kĩa 7.6 nginyagia gĩa 15 harĩ igana gũkinyĩria mwaka wa 2027. The issue about capital flows, the US is the US because of capital flow is, and the other countries that are grown are there because there is mobility of capital. No riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ ngwatanĩro ya athondeki a indo gũkũ bũrũri-inĩ KAM thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ yonanirie atĩ gĩcunjĩ kĩa 53.3 harĩ igana kĩa arĩa othe marĩ thĩinĩ wa sekta ya iganda gũkũ Kenya maugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na ũritũ mũnene wa gũkũria iganda ũrĩa umanĩte na magoti ma igũrũ, kwaga agũri a indo, thũgũrĩ cia indo cia magendo na gũthingitha kwa rĩera rĩa kĩũteti. For Kenya to actually develop, we also have to make mobile capital, and therefore we have to participate in our own market. The shares that are sold in the market, do your analysis, let us start participating so that we can continue to consolidate our economy better. Nĩguo gũteithĩrĩria ũthundũri gũkũra gũkũ bũrũri-inĩ, Ndĩndĩ augĩte atĩ rũhonge rwa gĩthomo nĩ nginyagia rũigwo mũhari-inĩ wa mbere kĩmĩbango, na Ndĩndĩ augĩte atĩ kuongerera mbeca cia gĩthomo nĩ njĩra ĩmwe ya kũima ciana nyingĩ mweke wa mathomo na kũritũhĩria aciari mũrigo. Kenya should be thinking about bringing school fees down to have inclusivity in education. We should not be talking about increasing school fees or shifting capitation to the parent. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Kũrĩ na ũgwati ũng'etheire mwana wa kahĩĩ na aya gũthirwo nĩ uge wa ũndũrũme angĩkorwo arũme matigũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũingĩrĩra ũreri-inĩ wa kahĩĩ ka Mũgĩkũyũ. Mũrũgamo ũyũ ũheanĩtwo nĩ anyiti itemi matiganĩte arĩa morotete maithe nĩ ũndũ wa kwĩyeherania na ũreri wa ciana cia tũhĩĩ ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Mateta megiĩ mwana wa kahĩĩ gũkorwo akĩonekana ta atiganĩirio na ithenya rĩu mwana wa mũirĩtu akaheo hinya makoretwo makĩrekererio mahinda kwa mahinda. Na Januari tũrĩ na inyuĩ. Ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrũmbũyania na ndeto ĩno na Kinyi Njoki wa Mwaura ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Goal Setters na augĩte atĩ gũkorwo arũme meheranĩtie na ũreri wa mwana wa kahĩĩ nĩ ũmwe wa marĩa maratũma kahĩĩ gakaga thauti ya ũndũrũme na ku understand threats cia mwana wa kahĩĩ na ningĩ ku understand atĩ mũthuri ũrĩa arĩ we mũreri wa mwana wa kahĩĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyita mwana wa kahĩĩ amũtue mũndũrũme nĩ akoretwo arĩ thutha mũno harĩ ũreri-inĩ wa mwana wa kahĩĩ na nĩkĩo
giatumire nie ta Njoku wa Mwaura ndite muhuhi wa coro na ndi uhuhe muno ngithaitha arume metikire kunyitira wira wao wa kimerera wa gutua mwana wa kahii mundurume tondu mwana wa kahii no atwirwo mundurume ni mundurume. Kuringana na uthuthuria uria wirigite gutavanio ni ruhonge rwa gender guku bururi-ini, gicunji kia 92 hari 100 kia andu aria makuruhanitio uthuthuria-ini ucio metikiranitie ati mwana wa kahii ni akoretwo atiganeirio maundu-ini matiganite, gitumi kiria maugite ihinda ni ikinyu rwi rucoke mukaro. Ahukaga ni undu wa kwaga kurumirirwo, kwaga gukanio, kwaga kuhoerwo na kwaga kwirwo ona kwaga gutiririrwo ni mundu very deliberate ni undu wa future na muikarire wa mwana wa kahii. Gatagati-ini ka maundu maria mabatie ni kumurikwo na njira nene ureri-ini wa mwana wa kahii ni kumahe githomo kigie ndawa cia kurevya, kwingirio witikio-ini mwogomu, githomo kigie kuonana kimwiri, githomo kiria kwirikanite kingigia na umithio tu angikorwo arume ni megukorwo muhari-ini wa mbere. Tungithii na mbere na njira githemba giki ni tukuhota kugora itura na ni tukuona ciana reliable thiini wa itura na thiini wa community na thiini wa bururi, ciana tugutegemera na ciana iguhota guteithia itura na njira iria yagiriire. Ritana riri riukite kimera-ini giki imwana cikoretwo cikiruithio na mutaratara uyu uronekana gukorwo uhingurite ithenya kuri imwana guyo githomo kiogomu undu uria muingi ugite ni urabatara gwetherwo kihonia. Mwana wa kahii kuma kiambiriria-ini ni mwana wakoragwo na haro na ithuĩ turenda kugeria kumucokia mutaratara uria Ngai athondekete. Ciana ici twarikia kuma uhoro wa iteri ni turamuoya ta kanitha tukambiriria kugia na programs cia kumakinyira tondu turona twamarekereria hena anake aria mokaga kuga ni kumatira na mamaheaga mataro matari mega. Ritana riri riikitio hindi ya igongona ria kurekererio kwa imwana citanyihire 50 iria ciraruire na kuria kugerera gikundi kia goal setters cigukorwo cigikinyukithanio nacio kimitugo kwa ihinda ria miaka 6. Ni twari na mataro no ti mataro mari no teithio tondu matiatuteithirie gwetwo ero kana gwetwo thiari kana wakini ti uteithio watuteithirie tondu ona aria twaruire nao ona riu tutionanaga ni turaihaniriirie no thina wa mwana wa kahii ageire kumenya ati undu uria areka niguo uteithio muciari akinyiririe kumenya ati mwana wa kahii e thina-ini. Handu-ini ha Kameme TV kumarari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wambui wa Icugu. Urugari wa ithurano nini iria itanyitwo gugatabanio tariki 27 mweri uyu no thiete na mbere gwakiriria icigo-ini itiganite cia bururi iria itanyitwo gukanyita itemi githurano-ini giki. O ni thutha wa muhuraniri wa giturwa kia ubunge kia Malava Joab Manyasi kwiyeheria kihitahitano-ini kiu na kwanirira gukanyita mbaru David Ndakwa wa kiama kia UDA. Atongoria mwena uyu matongoretio ni Minista munene Musalia Mudavadi ni matugiritie ikinya riri makiuga nirihurite njeki muhuraniri wa mwena wa thirikari niguo akahota kuiyukia uhotani githurano-ini kiu. Nake muhuraniri wa giturwa kia ubunge kia Mbeere North na kiama gia CCK Dan Kanireri ni okiriire kiama kia DCP na mutongoria wakio Rigathi Gachagua kumana na mĩario ya ati ari mubango-ini wa kuherera gitama kiu na nyite mbaru Newton Karish wa mung'ethaniro. Kule kwa kiwanja wajue kwamba ndugu Manyasi yuko na sisi, tunafanya kazi pamoja, tunatembea pamoja. Kwa hivyo kama ni vumbi sasa wataiona. Nimepata experience ya constituency yake kuongeza numbers kwa watu wenye watanipikia mimi kura kama David Ndakwa wa chama cha UDA. Because kama tungeenda na mheshimiwa Manyasi mpaka kwa ballot tunge-divide votes na maybe it could have gone either way. But right now we are glaring at a straight win. Na nimekaa chini nikaangalia, nika-analyze, nikajiambia Malava needs unity, Malava needs peace, and Malava needs development. This is 2025. Hii sio 2027. Malava sahi inapigania maendeleo. Tunajua vizuri kwamba kura ya by election haitabadilisha rais, haitabadilisha governor. Lakini tunataka maendeleo ikuje Malava. Jana na hapa nitamtaja kwa jina sababu alienda kwa radio moja hapa Embu. Akaenda kusema Gachagua
Na mimi sikujua huyo mzee kama anaweza kuwa na uongo mingi hiyo kiwango. Rika yake ya imruhusu kuongea uongo na kudanganya inji mzima na kudanganya Waembu, kudanganya watu wa Mbere. Ati mimi na yeye tuko na mazungumzo ati ya kuacha kiti. Gachagua, ningetaka nikuambie ile mambo umenifanyia Kenya mzima ikisuhudia si mzuri. Na sababu mimi ni Mkristo nilikusamehe. Unakuja kusema sijui chama yangu, sijui ni gani, sijui ni nini, sijui ni Hurubaro ya Buru. Hapa Embu County tuko na 20 elected MCAs. Tuko na 20 wards. Among them ni mtu anaitwa Kamwegunyi kutoka hapa Gaturi South. Yes. Ni MCA wa chama cha kazi hapa Embu. Yaani hata hauna aibu, unakuja kusema tuingie chama yako. Riboti iyo ya kuma kuria mwena wa Marava o ndu mwena Mbere North ni egututirira mohoro maitu tuku wa umuthi gatho cia mwanya ni undu wa nyitaniri waku na andu-ini hari othe mateithiriria gukinyanira kwa mohoro maya. Ni njitagwo Njoroge wa Kimani, ugie no tuku mwega mwathiriri na njira ciiko mwagaki wa Muthoni no thainye kihanda gwigo wa Karanje gukorwo hana tabarira ya kwibanga. Meme TV muthegi wa ruriri. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarwa thimũ-inĩ yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487 True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system. Lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwigwatira skiza tune one day one time hihinya *811 *227 hasha wigwatira skiza tune one day one time thimũ-inĩ yaku umuthi *811 *227 hash. Thengio muno nĩ tondũ wa kamweke kangĩ ndacokio gũkũ studio. Thengio management yothe na arĩa othe me kũrĩa control nĩ tondũ wa kamweke gaka mwanengera. Mũrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe kamweke oro rĩngĩ njoke njarĩrie andũ a Ngai. Andũ a itũũra harĩa hothe mũrĩega, we mũhonoku mwathani agocwo, we ũtarĩ mũhonoku rehe guoko tũngotane ngota ya wathii. Ithĩramu rĩothe ro harĩa hothe mũrĩ, Aisalamu alaikum. Marasta, brother na sister, Wangwan, watoto wote saseni, maboni watoto mko poa na mimi niko poa, naitwa Mutara Mujaiboro, mtu wa pipawa mingi, kuma kwa Mukeu Nutrition habo kliniki, na nikahinda kage Ngai akejokia gũkũ studio, o tũrĩa ndakwĩrire wiki-inĩ wegi, atĩ Ngai angĩkenda nĩngacoka gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno mahinda-inĩ oro ta maya. Na niĩ ngwĩraga ndigitanaga niĩ ndĩ mũhonoku,
na ndetigĩrĩte Ngai tondũ nĩmenyaga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũkorwo kĩndiru na mwĩrĩ wa andũ wĩhokete Ngai tondũ Ngai nĩyo tũheaga ũgĩ tũtiroraga gĩthomo gitũ tũtiroraga hinya witũ nĩtũgeragia mũno tũkageria kũrora ũgĩ wa Ngai na nĩkĩo nyendaga gũikara ndĩhokete Ngai o ũcio ũheaga mwerekera nĩndoka rĩngĩ nĩgetha twaranĩrie maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Mukeu Nutrition Herbal Clinic tũrigitaga mathĩna mothe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku marĩa makoretwo magĩkũthumbũra na nĩngwĩraga maita maingĩ ũkorwo ũkĩhũrĩra thimũ ona thaa ici nĩndĩrona thimũ nĩyũkĩte nyi mũno nĩndĩrona ũrĩa mũhũrĩte thimũ cianyu nĩngũgĩa na kamweke ga kũmuoera na namba yakwa ya thimũ nĩyo ũrona hau screen-inĩ ngwĩraga ndiendaga gũkorwo ndĩ wiki nyendaga ũkanjũria kĩũria kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩnjũria njũria kĩũria njokia ngatho njĩra ũrĩa ũkwenda kũnjĩra na maũndũ nĩmegũka wega Mukeu Nutrition Herbal Clinic tũrigitaga mathĩna mothe marĩa makoretwo makĩgia thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩtũkoretwo twĩna ndawa njega mũno ya thĩna wa prostate arũme arĩa makoretwo mena thĩna wa kũremwo nĩ gũthuguma ũkonaga mũndũrũme nĩ ũraigua ruo ũkonaga watua gũthuguma ũrathuguma hakuhĩ ũgathugumĩra iratũ ciaku kana magũrũ maku atĩ ũiguaga hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ciĩga-inĩ ciaku kũhiũhĩte ta mwaki watua gũthuguma ũkonaga rĩngĩ nginya nĩ ũraruta gĩko ũkonaga mathugo maku matirauma mauma matirathira nĩ ũraigua gũcinwo nĩ mathugumo no wathiĩ gũthuguma mathugo marĩa maku matirauma ũrĩa magĩrĩire ũka tũkũrigite thĩna wa prostate na tũtikũheaga ndawa ihinda inene ũnyuaga twĩra o kahinda ka mweri ũmwe tu thĩna ũcio ũgakinya mũthia na ũkariganĩra no ithuĩ twĩna ndawa njega mũno ya arũme arĩa magĩte hinya wa ũmũndũrũme ngwĩraga gũcokera mbũgũti gũkĩga marũme arĩa magĩte hinya wa ũmũndũrũme nĩnyendaga gũcokera ũguo maita maingĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kwambĩrĩria mũciĩ waku ũkambĩrĩria kĩhiko gĩaku na ũgatwarana nakĩo nginya ũkarĩkia nginya mũico tondũ maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtigithania andũ erĩ no gĩkuũ tu rĩu we rĩ